Wagatano ga kiumia giki urari muthenya wa muthia wa uraniri aiturwo itiganite gukinya mateta makwa kuiganira na mubango wa kumaikia njandebe-ini mbere ya kamĩtĩ ya gũtuithania maciira komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka na thutha wa mĩrango ĩno kũhingwo. Kamĩtĩ ĩno yarĩ kahinda rĩa thikũ 10 gũthikĩrĩria maciira maya marĩa mabatiĩ gũtuithanio mathaa 48 thutha wa mothe kũheo gũtũ. Gũkinyagia muthenya wa ira, kamĩtĩ ĩno yamũkĩrĩte maciira 262 marĩa ĩbatiĩ gũtuithania mbere ya gĩthurano kĩnene na mathondekeirwo ndundu 3 cia acirithania. I now wish to officially launch the Dispute Resolution Committee hearings, and I wish you all the best in those appearing, the committee, the panels, the council, and those who have come to seek for justice. I wish you all the best. Gatagati-inĩ ka ahũranĩri arĩa mahandĩte maciira maya nĩ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi ũrĩa wĩrĩga gũikio nja nĩ IEBC gũkĩrĩkana ndarĩ na ndigiri ĩrĩa yabatarĩkanaga kũmwĩtĩkĩria kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ na atĩ ndakinyanĩirie irore 2,000 kuma kũrĩ arĩa mamũnyitaga mbaru kaunti-inĩ 24. Ona kũrĩ ũguo ndeto ĩno ĩikĩirio kabirũ igoti-inĩ thutha wa Wanjigi kuga nĩ yagerire mũtaratara wothe wa gĩthomo na akĩheo maumĩrĩra na kĩrĩa atigĩti no kũhumbwo thũmbĩ. Ndeto ĩrĩa tumũrĩte ndereti ya kana igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ nĩrĩo rĩbatiĩ kũrorwo kana nĩ mũndũ ũrĩa ũkinyanĩirie mũtaratara wothe wa gĩthomo na agekĩrwo kĩrore nĩ komishona wa gĩthomo kĩa igũrũ wa mateta maya. Mũhũranĩri ũyũ augĩte kũrĩ tarĩki 31 mweri wa 5 nĩ aikirie ihoya rĩa kwenda kũmenyithio kĩrĩa atigĩte nĩguo ndagatũngane na mũhĩnga akĩrũĩra gĩturwa gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani ĩrĩ ndamũkĩrire macokio. Ahũranĩri angĩ arĩa merĩgĩrĩirwo gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na kĩama gĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot na mũhũranĩri kĩũmbe wa gĩturwa kĩa president James Kamau gatagatĩ-inĩ kangĩ. The panels will commence hearing today of all those complaints for the rest of the 10 days period. Maciira ma ahũranĩri amwe matindĩkĩtwo nginyagia muthenya wa rũciũ thutha wa arĩa mamahandĩte kwa gwĩkinyia. Decisions will be delivered within 48 hours of the hearing of the complaints, and orders and decisions, typed decisions and orders will be availed to the parties at the time decisions will be delivered, so that if anybody is not satisfied, they'll have a chance also to proceed to the court for other remedies. Mũtaratara wa gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ IEBC wainĩkĩrĩire kũrĩ tarĩki 7 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.